Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ, matanya maitũ atĩ Jehova Ngai nĩ amũrathimĩte na nĩ mũkĩrire o wega. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. O ta ũrĩa tugaga, haha nĩho tũrutaga mũigua na mahira na njamba ya wĩra akauga atĩ hangĩaga kuma thakame hatingĩhona. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Mũthenya wa ũmũthĩ, njamba ya wĩra, niĩ Ĩ, ndona hauma na cira mũnene mũno na Kang'ethe mena mena Njoroge. Mena Njoroge. Atĩ kaitaramenya nĩ Friday tondũ ndeita. Gaita gaita ngui. Ndamenya nĩ brand ya njamba ya wĩra. Njamba ya no nginya ĩite thikũ 5. Ũmũthĩ rĩ? Ah, ĩ, atĩ undisputed. Ũmũthĩ tũkiugire tondũ nĩ mũthenya ũrĩa tũrakĩarĩria Wanjikũ ĩmwe kwa ĩmwe. Ah, tũgĩkorwo tũkĩhana andũ a macinani. Na nĩ kwega. Nĩ ndona ngathĩti ambunge gũgĩtuĩka atĩ marakĩenda insurance yao ĩthiathie. Ĩthiathie na mbere. Ĩthiathie na mbere. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndũĩ kũragĩtuĩka rĩu kwĩna wathani wa matũra mũndũ witũ. Twĩna tũkũria kana ona mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ĩtuĩkĩte devolved. Ta rĩu nĩ kwagĩa na mbeca ciaingĩra ta kwanyu Kiambu 8 birioni iranengerwo MCA, kwĩna MCA. Gwitũ Kiambu kwĩna wodi admin, kwĩna ona kũranyitirwo na kũrĩa Malindi. Magĩthiĩte retreat fulani hau. Aragĩciria kĩigĩrĩre handũ. Kũrĩa araigĩrĩire kwene. Aracuria igoti. Aracuria gĩkoi kwene. We. Onete kanyoni wa ng'ethe. Tũkwaria ũhoro wĩgiĩ the economic status. Hĩndĩ ĩyo tũgwetaga atĩ kwĩna atĩ budget itũ 2.k trillion. Mĩrimũ nayo ĩtigagĩrwo kũ rĩrĩa more than a trillion yathiĩ thĩinĩ wa matũra marĩa metagwo the counties? Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ atĩ kũ boost kũigua ngang'ania nĩ agĩre ciana 2, agĩre ciana 3, kũrathiĩ atĩa? Ĩ, hihi nĩ ũndũ wa ũgĩ na technology nao andũ nĩ marauga atĩ ĩhĩ enda kũgĩa ciana 3 ũmũthĩ tondũ ndirenda kũigua ruo rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo ndĩraheo ciana hũrwo cindano, ndirenda kũmenya. Ũgonio. Kũgonio. Rĩu tũkwaria maũndũ macio, tũkwaria ũhoro wĩgiĩ atĩ prevalence rate ya STDs, akorwo ta HIV. Ĩronania atĩ nyongerereku. Thĩinĩ wa kĩhiko, thĩinĩ wa kĩhiko, kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ĩno ya STDs kana mĩrimũ ya kĩmwĩrĩ ĩrĩa ĩgwatanagio njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩyo mĩingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko ona gũkĩra harĩ andũ arĩa me single. Me single. Nĩ ciũria tũgũkorwo tũkĩũrania, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? No ũremetwo nĩ wĩra wake kana no ũtambĩrĩire wĩra wene? Ĩtwaria ũhoro wa STDs, tũkũrĩa ũhoro wa STDs. Hena kaũndũ kamwe na njũĩ ndagĩtarĩ no arĩtũteithia atĩ HPV is Scolina. We nĩwe wa gĩthũngũ mũno. Ndiraria ũhoro wa identical Scolina to cervical cancer. Atĩ men are carriers, women are host. Wina mũho women are host. Kuga atĩa? Nĩ kuga na, atĩa? Na tukiuga ona no tũkũrania atĩrĩrĩ, tukiuga arũme nĩ carriers, nĩ carriers, he ũndũ angĩka amenye we nĩ carrier? Ĩ, we nĩ carrier. You know. Nĩ tondũ nĩ agĩthire gĩthumo, athiĩ gĩathĩ. Nĩũĩ gĩathĩ? Ĩ, ĩ. Oka Nairobi auma gĩathĩ. Igongona rĩu. Agera ya gũthiĩ na rware atithia thĩka. O ũrĩa mũndũ akerũraga. Agakerũra. Atonya Kĩrĩnyaga egĩathĩ rĩu agĩgakinya kũrĩa Acoka matũra kũrĩa twa mbũri rĩ, ahothete mĩhothi ĩigana. Akĩoya gĩngĩ. Nĩ arahotha akĩoyaga, akĩhothaga, akĩoyaga, akĩoyaga ĩrĩa ĩngĩ ahota hihi atĩ nĩ ahotha no kĩrĩa ningĩoya nĩ makĩria wakorwo ta HPV nderwo anga ndĩ kana nĩ strain anga nĩ ta 50 atĩ iria anga njũru nĩ ya 70. Reke twambe No, horo, nona, gĩathĩ nĩ gĩũku. Tũmenyithanie ageni aitũ. Koguo tũkwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte na mũthenya wa ũmũthĩ nĩwona ũthuthuria nĩ mwega. Nĩ mwega mũno. Nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ, sex 99 tũkuga atĩ nĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ na ũhoro wa atĩ nĩkĩ tũraigua atĩ maita maingĩ hihi mĩrimũ ĩno ya kuonana nĩ ĩtũmaga andũ nao mage kũgĩa na ũhoti wa wa kuoha nda. Maũndũ macio tũkwaria ũhoro wa koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Beatrice Mũragũri. Beatrice Mũragũri nĩ agũtwĩra nũ nĩguo Mũrori wa Kĩmũrĩ akorwo akĩmenya koguo kamera yaku nĩ ĩrĩa ĩgĩroria Kĩmũrĩ no twĩre wĩyo nĩ atĩa wĩkaga. Okay, mwĩroreri wa Kĩmũrĩ harĩ twanjĩtagwo Councillor Beatrice Muthoni Muraguri. Ti rita rĩa mbere gũkorwo gũkũ, nĩnjũkangĩte maita maingĩ, no mũthĩ tũroka twĩkĩrĩte ngobia ya kĩmũciĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo na society kana rũrĩrĩ tũtarĩ na maũndũ ma family. Niĩ ngoragwo ndĩ mũtarani kana na gĩthũngũ counseling psychologist, na ndĩ mũtaaramu wa mĩtugo cukuru wa Oshawa Senior School Westlands. Ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Excellence Link Limited, kambuni ĩheanaga motaro na andũ gũkorwo me motivated. Okay. Ũcio nĩ Beatrice Muraguri. Michael tũraugire nĩtũrĩethaga mũno woman nao mwena kũrĩa twamwĩta mũgagĩũkaga nĩ tondũ rĩu mũtirĩ gender sensitive atĩ rĩu twamwĩta mauge nĩ arĩ harĩa mũthuri na ciana na atĩ nĩ akũrio nĩ gũka tene twĩke atĩ ĩĩ ũgakinya handũ rĩu ũkarigwo. Tũgeragia mũno mwekora tũkĩona ũmwe kana erĩ mũgatũhũrĩra. Ningĩ twĩna Mbũgua Mũmbi. Mbũgua Mũmbi Michael rĩ ndamũĩ atiga wĩra KCB as a manager. Barclays manager. Kĩambia gũtara andũ akiuga cigana nĩ cigana ndamũroraga ũguo karigwo ĩ nĩ atĩa ũyũ arauga arĩ na Subaru. Ĩria eroria Kĩmũrĩ marũa makwa ma gũtiga wĩra ndandĩkĩte the title yarĩ The Road Leads Traveled. Na ndatigire wĩra ngĩthiĩ kwĩmenya for real. The Road Leads Traveled. Eroreri a TV ĩno ya Inoro nĩ ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtagwo Mbũgua wa Mũmbi na nĩngenete gũkorwo haha. Ngoragwo ndĩ mũtarani na gĩthũngũ nĩyo life coach kana mentor, na ndĩ mwandĩki wa mabuku maigana ũna mana ta Excuse Me Your Dream Is Calling You, Vitamin for Success na mangĩ maingĩ, na no ngoragwo ngĩ train makambuni mũno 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 makĩria ũhoro wĩgiĩ leadership change kana culture change na customer experience. Nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire kambuni gũkũ bũrũri-inĩ ĩtagwo Success Signature. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo haha. Mbere ya ũguo ndĩ mũthuri na ndĩna ciana igĩrĩ. Mwana wakwa wa mbere nĩ ICT engineer etagwo engineer Ike Njuguna na arutaga wĩra na Safaricom. Nake mwana wake etagwo pilot twarithagia ndege, pilot Alvin Wachira. No kũgweta ũguo nĩcio nĩ iroto ciao tondũ engineer ũcio ndauga wa Safaricom kĩ nĩ kĩroto gĩake A form 4 nake pilot A form 3. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, kuma twatigana rĩ andũ nĩ ngwenda kũreka gũkũ tũkĩmenya nĩ wagereire handũ. Niĩ ndiathiaga ũguo kugaga atĩ o mũndũ agĩtigaga aca. Nĩ ũhoro wa iroto. Nĩ iroto. Na Beatrice hana Beatrice no akwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũrutia mwana harĩa kĩambĩrĩria njũgũma njega yumaga ikorĩro. Ũngĩaga kũmũrutia kĩambĩrĩria akũre akĩmenyaga, believe me, agakinyia mĩaka 20 athiĩ university ndeyũĩ, atuĩke kĩhũngũyo, atuĩke irebe rĩtarĩ kĩndũ. Na nĩ ũrona ũguo Mr. Jenga na gĩtĩo kĩnene, ciana nĩ iraithiĩ ikagia A KCSE, no athiĩ university akerigwo. Icio nĩcio cases tũrahandwo na Beatrice. Akerigwo biũ, mwana ũgakora aingatĩtwo university ithatũ tondũ werĩ ndemenyete. It's just a container content hatirĩ, there is no value system ainstirirwo ĩ mũnini, koguo akurĩte oro ũguo ta kĩgwa tũgĩta kĩa bobo kana ngũkũ ĩno ya kĩrĩa ĩtagwo ngũkũ ya kĩ ya gĩtagwo kĩgwa kĩa bobo gĩtĩa bobo kana ngũkũ ya broiler. Ĩno ngũkũ ya broiler ũngĩhoria thitima na ihutu ndĩngĩrĩa ĩtagwo GMO the 6 weeks ngũkũ ya wiki ithano. Ũngĩmĩiga harĩa nja ũmĩkĩrĩre mbembe kana irio ndĩngĩrĩa tondũ we harĩa ĩmenyerete mũharatĩ. It is na nĩ njũĩ nĩ topic ĩngĩ ĩyo rĩ no atĩrĩrĩ gũcia Karo nĩ anũti hau. Karo nĩ njũĩ nĩ anũti na atĩrĩrĩ githĩ to ithuĩ tũragĩcoka tũgathũkia andũ aya tondũ matuĩkĩte microwave generation. Nĩ kiugo kĩritũ kĩega mũno microwave generation. Na nĩ njũĩ onakorwo tũtiramenyaga ũguo ti gũcerere koguo ĩkorwo ndũrahotete gwĩka kũinstill no wambĩrĩrie na gũcia kiumia gĩũkĩte tũgagwĩta ta mũthenya. Ti gũcerere ona hanini. Thank you. Nao Michael tũriuga atĩrĩrĩ tũkĩnyita ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe atĩ ĩrau ĩno nĩ njogu Uga ti Jubilee atĩ kana NASA rĩu ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ nĩ njogu gwaku. Ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe, karibu sana. Nĩ wega mũno na niĩ nĩ nyendaga kwambĩrĩria na kũnyita Kĩmũrĩ mbaru mũno na kuga mũmũrĩke mũmũrĩkĩre bũrũri mũmũrĩkĩre rũrĩrĩ Na ona mĩario ĩrĩa mwaragia haha rĩ ĩtuĩke nĩwe ĩra guide policy cia mĩthemba yothe. Ya mbere ya wĩra bwana Njenga rĩ yambĩrĩria na kwaria ũhoro wa devolution, na devolution ĩyo no nginya ĩmũrĩkwo. Ona no gũkorwo korwo nĩ twamũrĩkĩte kĩrĩrĩ wega rĩ, no gũkorwo mathĩna maya twĩ namo maya rĩu ma kũgarũrĩrwo thirikari nĩ andũ atano rĩ, no gũkorwo tũtingĩrĩ namo. Kĩmũrĩ kĩmũrĩke na nĩ twaheo thikũ ingĩ rĩu ndĩraigua tarĩ 40 nĩgetha andũ maelewe biũ, mamenye biũ na kinyi, kĩndũ gĩtagwo kinyi na Gĩkũyũ, detail, keenness, mamenye nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na mamenye o tũkĩaragia ndeto cia mũciĩ, tondũ ona thirikari yambagĩrĩria kũ mũciĩ, ona kanitha yambagĩrĩria kũ mũciĩ. Koguo rĩ tũmũrĩkĩre andũ acio me mũciĩ. Kĩmũrĩ nĩkĩo twahũthagĩra kumagara gũthiĩ bata ũtukũ rĩrĩa gũtarĩ thitima na gũtarĩ tũtoci tũtũ tũroka tũbotoraiti. Na rĩu koguo rĩ mũrũmie kĩmũrĩ na kĩrokũra. Kũrotuĩka guo. No he Njenga karamu ũrĩa ũheaga. Ĩĩ ndagĩtarĩ no nginya ndigĩre karamu. Oh, okay. Ndĩ kũndũ ngĩraga tũramu twandĩkaga na kĩmwandĩko kĩega. Ona gũtuĩka mwandĩko rĩ rangi ũngĩ wa maguta. Ekuonete twĩrĩ kana nĩ tũtuona tũtũ twa wĩra rĩu maiko rĩ rĩu rĩ nĩ tuoka mũthenya ũmũthĩ. Njamba ya wĩra tũrenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mĩrimũ kĩhiko-inĩ kũringana na ũthuthuria ũkoretwo ũgĩkwo ica ikuhĩ. Nĩ kũronania atĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩtagwo STDs kana sexually transmitted diseases, mĩrimũ ĩyo mĩingĩ ĩronekana thĩinĩ wa kĩhiko, marriages. Okorwo atĩ hihi mũthuri nĩ athire ndoĩ nĩkĩĩ nakĩo, kana hihi mũtumia nake nĩ okire ndoĩ nĩkĩĩ nakĩo. No kĩũria kĩnene gĩgagĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ ha thĩna ũkĩanjĩrĩirie? Tondũ mũndũ agĩtuĩka nĩ ahikania na mũndũ agĩtuĩka nĩ agĩa na nyũmba yake na mũciĩ wake, nĩ kũmaanisha atĩ maũndũ mothe ma kĩhiko maikare kĩhiko-inĩ. No twacoka tũkorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩragĩtũma tuone atĩ mĩrimũ ĩno mĩingĩ ĩno ĩragwatanio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ rĩ, atĩ ĩronekana na nĩ njũĩ we ũcio nĩguo wĩra waku ũrĩa ũkĩrutaga. Ũrĩa mũnene mũno. Ndutaga o mangĩ, no ũcio nĩguo ũtũmaga ndere ciana. Core issue yaku nĩ core issue na core job, obstetrician, gynecologist. Na nĩ ndikĩũĩ maũndũ maya nĩ magĩũkaga kaingĩ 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 kũrĩ we. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ ha kĩhiko kĩraterera ikinya? Kĩhiko ũrĩa twakĩũĩ, na kĩhiko nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kuonwo na ũngai mũingĩ mũno, na kĩhiko nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kuonwo na tuge gĩ science kĩingĩ mũno na kĩũndini mũingĩ mũno. Kĩambĩrĩirie gũteo nĩ rĩrĩ, ikinya rĩa mbere nĩ gũthombocania kĩhiko na economy, kũthombocania kĩhiko na woni na ũgĩi, tondũ athuri rĩ ekwenyerania na woni akenda kwĩgana agaka kĩnyũmba kĩa ngoroba inya ĩ na marĩ erĩ kana atatũ ĩ, akariganĩrwo nĩ mũtumia na akariganĩrwo nĩ ciana. Mũtumia vile vile nĩ akinyire hĩndĩ eharĩria na igua thuti ya kũgĩa gakari na kũgĩa mũinainio. Mũinainio warĩ nguo ciarĩ ho iria itũmaga agĩthiĩ rĩ ũkona nĩ ciaina na makĩina ndaci njigua atĩ yatemagwo na rũhĩ ũguo. Ĩni ona wamũthĩrĩrĩkia ũguo rĩ ĩgũgĩthiĩ no ũmĩrũgamirie. Koguo rĩ nĩ ekwenda ĩrĩa ya goro mũno, na nĩ ekwenda ciana ciake irie cukuru ĩrĩa ya goro mũno. Koguo rĩ agĩcarĩrĩria ũguo rĩ kaingĩ kaingĩ rĩ kĩhiko gĩkorĩra haha gatagatĩ, ũkaigua nĩ athire nĩ kwahoywo mbakĩ. Namba 3, Ona kĩhiko rĩ, with due respect na ndikwenda kũ misunderstand rĩ, nĩ kĩrathũkio nĩ technology. Ona atigwo rĩ nĩ mũthuri, atigwo metha-inĩ ena kanyamũ ga kũmũrĩka, okire na mũkwa wĩtagwo wa pornography wĩna mbica njaganu mũno mũno mũno. Ona mũkwa ũrĩa rĩ, ona rĩngĩ ona itirĩ na kũu WhatsApp ici WhatsApp iria tũrarehe, WhatsApp iria tũratũmanĩra rĩ, igakorwo nacio nĩ irate mũno mũriha wa kĩhiko, harĩa ngengere ya kĩhiko yagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo rĩ, arona mbica akageria kũ practice kĩrĩa onire mbica-inĩ na mũtumia wake. Ona gũtiragĩra rĩ, kana ndaramenya rĩ, mbere ndaya mũtumia akoria ũramenyeire kũ ndeto ici. Na nĩ kũrĩ monaga nyamũ icio magacoka mageta atumia ao makamera nĩ ndĩrenda wone mbica ci haha, na wona warĩkia rĩ tũcoke tũthiĩ na kũrĩa thĩinĩ, gwĩtagwo na thĩinĩ nĩ ũndũ wa practical, tũgathiĩ tũgeke practicals. Ĩtagwo bunge. Koguo rĩ, kũu ndĩritwareta bunge rĩ, gũgathũkio nĩ technology mũno. Na nĩ ngũthaitha andũ mũno, inyuĩ aciari, inyuĩ anake, inyuĩ arimũ, inyuĩ atumia na athuri, inyuĩ ona mũrenda kũhikania, mũavoid mũno ũhoro wa technology, tondũ kaingĩ ĩkoragwo exaggeration. Ndũkete gũkorwo nĩ anake akanjĩra atĩrĩrĩ, ararorire handũ arona atĩ no aikare na mũndũ mathaa merĩ rumu ĩ, arenda ndĩmũhe ndawa ĩ ya gũtũma eke ũguo. Ndoĩ ũndũ ũcio umĩte kwĩ Ngai, ndoĩ ũndũ ũcio nĩ mũthime. Na nĩ nyendaga kũmoria atĩrĩrĩ, nyamũ ici cigũkũ mĩciĩ rĩ, tondũ twĩna mbũri, twĩna ng'ombe, na twĩna thenge, na twĩna ngũkũ rĩ, cio ũrĩa wonaga igĩka rĩ, inyuaga ndawa ĩrĩkũ nĩgetha cithiĩ na mbere na ihote na iciarane? Nĩ ũrĩ weciria bwana Njenga, mũthenya ũmwe Kenya kũrĩagwo mbũri cigana? Mbũri nĩ magana maigana, nĩ maingĩ maingĩ. Kuonania mbũri nacio nĩ iciaranaga mũno, inyuaga Viagra ĩrĩkũ? Koguo na tutanakweherera rĩ, o kũgweta mĩrimũ ĩrĩa ĩroneka ĩ tondũ tũrakena ikara ũrĩa twĩtigĩrĩte mũno rĩ, na nĩguo mũingĩ mũno, na Ndĩritũ nĩ augire nĩ ũratwarana na devolution rĩ, wĩtagwo HIV and AIDS na Gĩkũyũ, na gũtuĩka rĩtwa rĩu nĩ rĩstigmatizaga mũndũ wĩtagwo mũkingo. Namba igĩrĩ, nĩ kũgĩte na mũrimũ mũru mũno ũretwo chlamydia, no kaingĩha mũno chlamydia. Na rĩrĩa mũraigua atumia makiuga na airĩtu makiuga ndakagĩa twana, nĩkĩ? Nĩ tondũ tubes ciake nĩ cia blockire nĩ chlamydia, na nĩ gũcokete kagonoria karĩa karĩ na harĩa ka mbere kainagĩrwo hĩndĩ itũ atĩ karĩa kahuhaga mĩrũri keho karokire kagonoria koru mũno. Nĩ ndauma gwa chlamydia na ndauma kwa HIV milioni igĩrĩ. Ta twendethere chlamydia nĩ kĩ? Chlamydia rĩ, ge gatagatĩ ka virus na bacteria. Nĩ ka bacteria na nĩ ka virus ke haha gatagatĩ koru mũno, na ge gũkũ rĩera-inĩ na gekuo njĩra-inĩ ya ũciari. Chlamydia waganu wako nĩ rĩrĩ, nĩ kanini atĩ nĩ kahotaga kũhaicĩrĩra kana gakehitha thĩinĩ wa bacteria iria ingĩ kana thĩinĩ wa fungi. In other words, no kapige pack, no gakuo nĩ bacteria ĩngĩ. Mũndũ no arware gonorrhea ĩ, nayo chlamydia tonye thĩinĩ wake, yũke ĩhaicĩrĩre, tonye ĩhaicĩrĩre kũu thĩinĩ, tarĩ mũgumo, ĩhiane tarĩ mũgumo one. Rĩu rĩ, inyuĩ mweka na gatithimĩkaga. Rĩu science ciako ihana atĩa? Rĩu rĩ, karĩkaga ũguo ĩ, mweka laboratory test rĩ, mũrĩonaga ya gonorrhea kana mũkona ya trichomonas vaginalis ya kĩndũ kĩngĩ, kumbe ge thĩinĩ kehithĩte na kũu thĩinĩ. Namba ithatũ, na karĩringĩrwo kũ? Karĩ koguo ĩ, kanorera na thĩinĩ wa kĩrĩa kĩngĩ rĩ, gagacoka gagaicomoka. Na nĩ koru tondũ ũguo Ndĩritũ aroria, gatirĩ signs na symptoms. Ti ta ũrĩa ũkwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ lower abdomen, gatirĩ. Ti ta ũrĩa ũkũigua atĩ chlamydia nĩ ĩtũmire wĩng'ũre, gũtirĩ. Kĩndũ kĩmwe gekaga mũno nĩ gũtũma ũrĩa wĩnako, either nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia, aite maĩ. Tũmaĩ twĩho atumia mamenyerete kuga atĩrĩ, tũrĩa twa kawaida. Kiugo kĩu kawaida nĩ tũrakanania mũno gũtirĩ maĩ ma kawaida we nĩ maku marĩa wonaga ũrĩa mahana waumaga njĩra ya ũciari mũrimũ ũcio ũngĩ nĩ syphilis nayo yakĩrĩ kuo kuma tene nĩ kwarĩ gatego na gatego gokaga rĩmwe na rĩmwe ũkona nĩ gathundo tu mendaga gũgeta kapimpo na gũkũ kapimpo gaka gagoka gakahana ta gatarĩ na ruo gakahana tarĩ o kamwĩthũa kanini gacoka gakehitha na no kehithe gaikare kehithĩte ona mĩaka 10 nĩko atĩ njiguaga andũ aingĩ nĩ magũrũkaga ni gakinya tertiary stage rĩrĩa gakinya stage ya kũgũrũka syphilis stage 3 ĩgĩthiaga rĩu ĩgatuĩka meningitis ĩgatuĩka nĩ ũkũrũga ta malaria marĩa manene na hĩndĩ ĩyo rĩ karambĩte kwĩhitha na no wone rĩngĩ tarĩ ngothi gũkũ moko rĩ ũkona moko nĩ magĩire maroro mairũ kumbe nĩ syphilis no ĩgĩe tarĩ karonda handũ ta kũgũrũ kumbe nĩ syphilis ĩ tertiary stage na syphilis nĩ ũĩ kwĩhitha mũno ndĩ namba 5 rĩu mũrimũ wĩtagwo herpes naguo ũingĩhĩte mũno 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 herpes herpes rĩ ũrehagwo nĩ ka virus getagwo herpes hominis na herpes nĩ ĩhenagia andũ tondũ ona rĩrĩa ũkuona twana tũtũndũthũkĩte gũkũ rĩ atĩ kĩhuti atĩ nĩ kĩhuti kĩrĩa kĩnene ĩrauma wewe ĩyo nĩ herpes na kũrĩ ya kanua na ya nĩ kũrĩ type 1 na type 2 no nĩ cia nyina ũmwe kĩhuti gĩkĩ twaragia atĩ nĩ kĩhuti haha nĩ kĩhuti haha ũguo kana gũkũ maniũrũ-inĩ we ona ũngĩthũa ũguo wĩthũe na kara rĩ ĩno haha nĩ agĩcoka ũthiĩ bata rĩu ningĩ nĩ wamĩikũrũkia yathiĩ na kũrĩa yendete handũ hothe haha na iro nomo handũ hothe hena tissue hena ũigũ na hena ũigũ na hena karugarĩ ĩyo nĩ herpes na nĩ njĩraga andũ atĩrĩ ũngĩkanona kanyamũ karaikara gagĩũkaga gagoka o mweri gagoka gakehitha na kahota gũikara thikũ 3 4 gacoke oko kenyewe rĩ kadisapie ũyũ geciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ gathundo metaga ga kawaida kwarĩra ndagĩtarĩ nako ke problem ĩmwe bwana Njenga njũru mũno andũ aitũ na ndĩra challenge rĩu andũ a laboratory ti aingĩ moĩ gũgathima na arĩa mamenya gũgathima rĩ nyamũ twĩtaga HSV1 and HSV2 serology rĩ nao makarĩhia goro mũno karĩhagio 5,000 gũthiĩ na igũrũ ndũngĩtũmĩra kandi ya NHIF ngwĩciria no ĩhũthĩke nĩ tũrĩ style cia kũhithania tũkahũthĩra kandi ĩyo ya HIF namba 4 namba 6 na ici ciothe nĩ cia kũgwatanio ni sexually transmitted rauga ũhoro wa sexually transmitted infections harĩ kanyamũ kangĩ getagwo trichomonas vaginalis gaka ona no gatũre mũtumia-inĩ gaikare na mĩaka 10 na hia no wega na ndaraigua ũndũ no occasionally arĩiguaga magũrũ tekwenda gũkiritithania hanini nĩ kamũnyero na tiga gũgeta mwĩthwa gete mũnyero ũigua na kũu thĩinĩ ta gwĩ kĩndũ kĩramungunya trichomonas vaginalis na nĩ njũru mũno na nĩ ĩmwe ya iria ihotaga gũkua kanyamũ karĩa twĩtire chlamydia trachomitis chlamydia trachomitis nĩ ĩno rĩ trichomonas vaginalis ciĩ ndũgũ na nĩ ihaicanagĩrĩra ta mũgumo ũrĩa ũngĩgĩo nĩ kĩeha haya nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩ wa mũgwanja rĩu wa mũgwanja ũrĩa mũru mũno tũtamenyaga tũwĩtaga BV nĩ tondũ nĩ gĩthombocanio kĩa mĩrimũ ĩno ĩngĩ yo rĩu ĩkuanĩtie ĩgakũrehera na ũrĩa ũkoragwo wĩ prominent na nĩguo andũ mareka mistake nene mũno he mũndũ na kũu thutha ũranjĩra nĩ kambuni ya mĩrimũ ĩno conglomerate atĩ nĩ ta nĩ omnibus nĩwe ũramenya ũrĩa na mandagĩtarĩ ona gũkũ thutha ũkaigua rĩrĩ ĩno ĩrerehe ta kĩndũ twendete gwĩta rĩrĩ candidiosis no ĩrĩa ĩnyitaga ngũkũ ĩyo ĩtagwo coccidiosis ĩnyitaga ngũkũ ĩkanyita tũcaũ rĩu ĩno rĩ candida rĩ Hena mistake irekwo nene muno na nĩngũheana warning andũ a Kenya, particularly ithuĩ a Wanjikũ, gũthiaga chemist-inĩ ũkauga atĩrĩ, tahe tũbũrũgũtũ tũrĩa twa gwĩkĩra na gũkũ, ndĩraigua ta ndĩna kadinda, agethondeka. Atĩrĩ, Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mĩrimũ kamũnyero. mũgwa. Rĩu atũraga na tũbũrũgũtũ twa gwĩkĩra tũtwĩtaga na rũthiomi rwitũ pessaries kana suppositories, cia gwĩkĩra na kũu, no rĩu rĩ Ũraria ũhoro wa atumia kana nĩ nginya arũme? Gũtirĩ ndaci ĩinagwo ndaci njega nĩ mũndũ e wike. Koguo mĩrimũ ĩno yothe ndagweta, na inyuĩ arũme nĩ inyuĩ ndĩrahe warning, kugaga ndũgũthiĩ thibitarĩ tondũ we ndũrĩ na signs and symptoms nĩ mahĩtia manene mũno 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 mũno. Na mũtumia waku kũrĩa uma aneo ndawa akũrehere, please nyua, meria. Meria. Nĩ twamũthaitha mũno, ũngĩkanerwo nĩ ndagĩtarĩ, twarĩra mũthuri waku kana thiĩ ũmwĩre oke. In fact, bwana Njenga, ithuĩ tũrĩ anini haha Kenyatta National Hospital, hĩndĩ ĩyo ĩtagwo King George rĩ, twĩragwo ndũkanathondeke mũndũ mũrimũ wa STD matarĩ na mũnyanyawe kana ũrĩa ũramũrehe. Ũrĩa mũcio monanaga rĩ, rĩu mũtino warĩ rĩrĩ, tondũ rĩngĩ mwena ũyũ he mũndũ na mwena ũyũ he mũndũ, ndũĩ nũ no mokire me gĩkurugu. Rĩu rĩ, nĩ watho ũcio nĩ wacokire ũkĩeherio. Twĩ mũgwanja. Na HPV anga nĩ ũragweta? Nĩkuo ndorete. Tondũ nĩngwenda no tũrĩkie na HPV. Tondũ HPV na rĩrĩ No nĩ kuna tũkuna, no matũra-inĩ mĩingĩ. ũkaigua cervical cancer, cervical cancer, cervical cancer, cervical cancer. Human papilloma virus ĩrehage mĩrimũ mĩthemba ĩyo ĩtatũ. Mũrimũ wa mbere nĩ cancer ya cervix, ĩretigĩrwo mũno, cancer of the cervix, na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, karia nĩ ithuĩ athuri. Haya. Arũme. Arũme, if you want, kweri, tondũ ithuĩ nawe rĩ, na Njenga rĩ, na bwana Mbũgua rĩ, twĩ mwena wa athuri, no kwĩna anake. Arũme nĩo carriers, particularly arũme arĩa ihũngũyo, arĩa mena partner kĩhĩri, agakua kuma mwena ũyũ agatwara tarwagi ũrĩa rutaga malaria kũrĩ ũrĩa wĩna malaria. Ũcio nĩguo wĩra wa arũme arĩa twĩrirwo nĩ bwana Ndĩritũ wa ihũra. HPV ĩgacoka ĩkarehe kĩndũ twĩtaga genital warts, koru. Nĩ mbarara. Ĩni, mbarara ikagĩa na kũu. Nĩ tũbarara kana iria ihana hĩa? Ikũhiana ta tũrũrĩmĩ kana tũthundo, ũkonaga tarĩ tũthundo. Na mbarara ĩyo nĩ indication atĩ mũthenya ũmwe waga kwĩmenyerera nĩ ũkagĩa cancer of your genitals. Mbarara na kĩndũ kĩu kĩngĩ tweta cancer of the cervix nĩ precipitatagwo nĩ human papilloma virus, Virus. Na nĩ sexually transmitted. Ndauga atĩrĩrĩ, na nĩngwaria nginya njarie kĩmonimoni nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkwenda kũregana na niĩ rĩ anjĩre, tondũ kũrĩ o andũ hihi makĩiguaga rũthiomi na makaigua haha ndinaigua wega. Ndauga atĩrĩrĩ, cancer of the cervix is a sexually transmitted disease. Haya. Ũkeno ya rĩrĩ, Michael, nĩguo tũtigatuĩke atĩ ta tuokĩrĩra o gatagatĩ-inĩ ka arũme na atumia, arũme na arũme arĩa angĩ, he nyamũ ĩtagwo E. coli, nĩ ndũĩ ĩyo? Nĩ tũgũkaho, tondũ ona no ndĩrona ciũria irorio, gũkerĩkana atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ nyingĩ wa kĩhiko gĩkĩ rĩ, na warume na atumia nĩ maingĩrĩire kĩndũ gĩtĩtwo anal sex mũno. Oneyo. Nĩ tũkũrania maũndũ maya rĩ maroka no aigua atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe, mũndũ ũrĩa namba ĩmwe ũhana rũmuru nĩ mũndũ rũme, atĩ arũma haha, agatwara harĩa, akagetha haha, agoka agekĩra haha, atĩ ithuĩ rĩu nĩ twakinyire handũ tũgĩkorwo rĩu ona bata wa kĩndũ gĩtĩtwo gĩgĩkũyũ, kwĩragwo gũtirĩ magongona merĩ ĩgĩkũyũ, atĩ ndũngĩruta magongona merĩ mũthenya ũmwe. Ũngĩkorwo na igongona rĩrĩ, ndũngĩthiĩ ũcoke nyingĩ ũkĩingĩre o rĩrĩ na ũrute igongona rĩngĩ. Koguo rĩu nĩ igongona, na tũgakorwo atĩ ithuĩ arũme twĩna magongona kũndũ kũingĩ. We are raising our altars in so many places. That is true. Very evil altars. Very important. Tũgwĩka atĩ arũme aya tũmacokie mũkaro? Thengiũ mũno bwana Njenga, na thengiũ mũno ndagĩtarĩ Kibe. Thank you. Tondũ nĩ watũmakia, niĩ nĩ ndamaka ona kũigua atĩ cancer is a sexually transmitted disease. No ngwenda kuga ũũ, kĩhumo Gĩa kĩndũ gĩtagwo kĩhiko. Mbere nene njuge atĩrĩrĩ, maugaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, when purpose of something is not known, abuse is inevitable. Ũngĩaga kũmenya bata wa kĩndũ na goro wa kĩndũ, kĩndũ kĩu nĩ gũkĩhũthĩra kĩ Ũru. Mbere nene na niĩ ngwĩtĩkia haha nĩho mbũri yatereire mũriha. Tũtiũĩ bata wa kĩhiko, many of us, na mũno makĩria to mbeũ njĩthĩ, no mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Na namba 2, na nĩngũgeta ũguo na nĩ wagweta mũthuri ndeyũĩ na ndoĩ bata wake nĩ ũrĩkũ. Ĩ mũthuri tarĩwe priest kana mũnene wa igongona, kĩnyanjie na kĩhiko. Niĩ hakwa na kũmenya gwakwa kũrĩa kũnini nĩ atĩrĩrĩ, njũĩ kĩhiko nĩ kanya Ngai ahete niĩ ta mũthuri na mũtumia wakwa, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra, kũmũnyitĩra mũro na gũtambia njiarwa thĩ ĩno. Tondũ mbere nene Ngai nĩwe mwene rũrĩrĩ, Ngai nĩwe wombire andũ, na akĩũmba mũtumia mũthuri wa mbere, na akĩona thĩ ĩno tondũ nĩ nene rĩ, nĩ ngwenda andũ maingĩhe na mathereme. Ngai ndathire na mbere kũũmba mũndũ wa kerĩ na wa gatatũ, aheire mũthuri ũcio mũtumia akĩmwĩra ithegeyai aramiai thĩ. Niĩ njũĩ kĩhiko nĩ kanya alatarĩ theru, igongona rĩa magegania, na gũtirĩ igongona rĩngĩ niĩ njũĩ rĩa bata, gũtirĩ rĩngĩ njũĩ thĩ ngima rĩa bata ta gũkorwo mũthuri na mũtumia makĩnyitanĩra thĩinĩ wa ratarĩ ya kũmba mũndũ. Na twĩragwo mahinda macio no mo tu mũthuri na mũtumia makoragwo biũ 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 makuhĩrĩirie Ngai mũno makĩria, tondũ nĩ kũmba maromba. Thĩinĩ wa Koguo rĩ, koguo sex is nĩ kĩndũ sacred, nĩ kĩndũ sacred. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, especially nĩ ũndũ wa environment rĩ, sex ĩtuĩkĩte anything. Kegũ example, He mũndũ ũranjĩire atĩ thikũ ici tũraikara, thĩinĩ wa thikũ ici tũraikara nĩ raithi mũno gũkorwo ũgĩka sex gũkĩra kuona parking. Very very true, very very true. Na reke ngwĩre ndagĩtarĩ, na reke ndĩmwĩre, tiga mathĩna maya tũrarĩrĩria ma mĩrimũ, kĩndũ nĩ harĩ mũtambo ũkoretwo ũkĩnjĩta twarĩrĩrie ũhoro wa sexuality. Na kĩndũ ta mweri mũgima rĩ, nĩ maragĩrĩria ũhoro wa thĩna ũmwe mũnene njega. Niĩ ndiroĩ njamba ya wĩra nĩ kũrĩ thĩna ta ũcio. Ũgũmĩire andũ othe, kanitha, family, mathukuru, kũ ũretwo masturbation. Ĩyo ti topic ĩyo ũmũthĩ. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ rĩrĩa ndathire mĩtambo-inĩ tũkĩaria ũhoro wa masturbation, tarĩu Sunday ĩno ĩrathirire, mararehete mũthuri wa mĩaka 48, ngwenda ũnyite, mĩaka 48 kwĩitũrũra atekũgwetwo rĩtwa, mũtumia ndakamenye, ciana itikamenye, thĩ ndĩkamenye. Na mũthuri ũcio ũratwĩrire anjĩrĩirie masturbation e class 6, no mũthĩ ena 48 years. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria njamba ya wĩra, gũtirĩ kĩndũ atarakoma nakĩo ũmũthĩ. O kĩrĩa akora ndakwĩra ma, na aratwĩrire o wiki ndagĩtarĩ no nginya akome na ngui. Ndakwĩra rĩu tiguo ũguo. Wahũra kũrĩ ũrĩa ngũkũharĩria. Ndagĩtarĩ akathikĩrĩria, na nĩtũgwĩka research tũgatwagĩrĩria ũhoro ũyũ. Ũraria ũhoro wa Mofi kana Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, German Shepherd. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, njamba ya wĩra, mama ma ingĩgũthomera messages iria cihana nĩ kuoya thimũ ĩno ũthome thutha-inĩ. Andũ makĩitũrũra ũrĩa marĩtwo nĩ thĩna ũyũ. Niĩ gwakwa nĩ ndĩragĩire mwana igĩrĩirwo kaira njĩra mbũgua, niĩ ngeretie kwĩita maita merĩ. I am telling you the truth. Kwa vici? Ĩĩ. Andũ married, matarĩ married, ũyũ agakwĩra ndanjirie ũguo tondũ mũthuri nĩ andeire, ndirenda mĩrimũ ĩyo koguo ngĩyanjĩrĩria niĩ gũkenagia kĩmwĩrĩ. Magakwĩra niĩ o kiumia niĩ ndaraga nja na ng'ombe, you cannot believe it. Niĩ nĩ ndĩramakire. Mũthenya wa mbere gũthiĩ mĩtambo-inĩ, Rĩu ũgithĩ ti ĩrĩa twĩtaga mũthenya wa mbere gũthiĩ mĩtambo-inĩ, ndareceived messages 322. Mũthenya wa kerĩ ngĩreceive 210. Ona ndũngĩhota gũcokia. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ĩno ti Sodom na Gomora. Gĩtagwo kĩmũrĩ. Sodom na Gomora rĩ, ĩgĩkũmbio na maũndũ marĩa tũreka ũmũthĩ rĩ, mawaganu rĩ, Sodom na Gomora no ĩheirwo award ya gũtuĩka saint. Nĩ kanitha. I am telling you nĩ kanitha. Mathĩna marĩa mekuo ma waganu megiĩ kĩmwĩrĩ, megiĩ sex, brother reke ngwĩre nĩrĩ maranina. Ndona ona ũraria ũgatonya thĩinĩ wa roho. Ndũtige nĩ ũrĩa kũhana. When na rĩrĩ ũndũ ũmwe tene nĩ tuonaga mĩgũnda ĩroimia irio mũno mũno mũno, no mũthĩ tũkona mĩgũnda ĩtaraimia irio nĩ tondũ rĩrĩ, you know, rotuba na gĩkũyũ nĩ kĩ? Ũnoru. Ũnoru ũcio nĩ wekire atĩa? Ũnoru wa kĩhiko nĩ wagĩte. Ũnoru wa kĩhiko nĩ wagĩte. Civilization. Tũtarĩrĩ na nĩ njũĩ ũrĩ mũthuri wa kanitha. Out of research ĩrarĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, Michael nĩ ngũkũmakia. Even STDs in churches, makanitha wakora hihi mũtungatĩri kana as a community ũhoro wa ũtharia nĩ atĩ andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wao nĩ atĩ hihi makĩenda gũtapa anointing marĩ thĩinĩ wa kĩũngano, ũgakora atĩ mwana mũnini atonya thĩinĩ wa kanitha no ĩyo ĩtagwo kanitha kĩũngano kĩu rĩ akauma ena STD kana even HIV and AIDS. Nĩ kũrĩ gũkĩrĩ kwega tondũ gũtirĩ kũndũ kũrĩ kwega. Nĩ kũrĩ kwega. Mũgũnda watuĩka nĩ worwo noru rĩ, hatirĩ handũ hatigarĩte. Njenga nĩ ndaretĩtwo kĩndũ ta mweri mũthiru ngarĩrie andũ ngĩta ma pastors ngamarĩrie netikie kana ũrege ndikũgweta na marĩ mixed atumia na athuri na subject ĩrĩa nderetwo ngarĩrĩrie na ngĩamba kũnyuithio muma ndũkarie ndeto icio ndikanarute na nja na ndiaruta na tondũ ndiragwetania nĩ kanitha ũrĩkũ. Ndeto iria ndetirwo ngarĩrĩrie ĩtĩkie kana ũrege nĩ ũhoro wa lesbianism na homosexuality. Iyo kanitha. Is it true that nĩcio ndetĩtwo ngarĩrĩrie? Is it true that homosexuality ngarĩrĩrie angĩkorwo ti mũrimũ wĩ thĩinĩ wĩ kũu? Rũgamĩra hau. Rũgamĩra hau. Rĩrĩ ndĩritũ. No nginya maũndũ marĩa tũiguaga tarĩ njukũ nĩ moka rĩu. Megũkũ. Niĩ ngĩgeciria na nĩ wanjokia hanene mũno. Naho ndĩrenda gũka. Kũrĩ Beatrice Mũrago. Ngũka he Beatrice ndĩmũrie atĩrĩrĩ, na nĩ mũndũ nĩ akĩrĩ tũbiacara twake akĩhũraga na harĩa ngakiuma na ngathiĩ na nũĩ nĩ nao ndamenya na ngĩcoka tũkĩrũgama handũ harũgamagwo mũno umĩte mĩena ya Nyĩrĩ barabara ĩyo na tũgĩkora atumia maumĩte Kamweretho handũ kĩndũ thaa igĩrĩ cia ũtukũ twakiuga ke tũingĩre tũhũthĩre facilities kũu tũgĩcoke tũgĩthiange na twakinya hau mũndũ twarĩ nake o ũngĩ twakuĩte akĩona mũndũ na makĩanjia kwaria kĩmwĩra ĩ ndũkĩhe namba yaku ya thimũ ũcio akĩmũria ũrenda namba yake na rungu ciĩ gũkũ. No ũcio nĩ mũtumia yake namba ũrenda thaa ici na rumu ciyũrĩte gũkũ. Rĩu kĩmako kĩrĩa kĩarĩ kĩnene nĩ atĩ we ngwĩciragia nĩ namba ĩkũheo manjĩrĩrie hau. Rĩu tũmĩeretho na ndĩraigua tũmĩeretho tũtũ atĩ ngari ciothe cithũkagĩra hau Isaac Wali. Na ithũkaga mũgĩthiĩ ithũkaga mũgĩcoka. Andũ magĩcoka ũkĩanjia kũgĩa tũmairia. Atĩ thaa ĩmwe na nuthu nĩguo ũrahũra mũthee ũkamwĩra rĩu rĩ ona ngari nĩ yatuĩka magũrũ mothe mana nĩ mahũra atĩ ngari nĩ yathũka kĩrangaca. Ona ndatũma karwa twethere rwĩmbo rwa Eva Maina rwĩtagwo Kamweretho. Kamweretho. Rĩu ũgakora atĩ ona tũkiugaga mũthuri ũyũ na mũthuri ũrĩa na mũthuri ũrĩa ũngĩ tũkiugaga atĩ ũyũ nĩwe priest wa mũciĩ ũyũ rĩ ũgakora nyingĩ na atumia nĩ mehire ona gũkĩra athuri. Oho Michael nĩguo tondũ twenda gũkira tondũ tũrĩ aingĩ Michael gwatuĩka atĩ karũgano twakana tũrĩ gako na ona warĩ ho we ta nĩ boy ũmwe agĩcaya mũno atĩ ndarenda gũthiaga tũmweretho tũu tondũ wĩra ũrĩa mararutithio nĩ mũnene mũno Nĩ tondũ ngari ĩno gĩkuĩte atumia 100. No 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 ndereba na kĩ. Niĩ ndĩrerire pilot niĩ ndikwenda niĩ ndigũthiĩ. Wĩra ũcio nĩ waneneha mũno. Ndikwenda gũthiĩ tũmĩeretho. Tũmũreretho ndikwenda. Tondũ ũrakĩra wa kĩbara ũgakinyũkia ikinya rĩngĩ. Na kũrĩcokwo gũgĩkĩa. Mwakiuga ngari nĩ ĩtuĩkire kĩranga ca bũrũri. Na ona mekaniki thaa icio no no challenge. Na noiguo ũyũ arauga ona tigana namba nĩ ya gũtũthĩnia. Oya rumu. Hena rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini wĩtagwo Alikiba. Kauga atĩ wendo rũtũraga nĩ twĩkwĩra tũreka tũtigane. Tiga ũhoro wa maheni ma. Atumia na ũgakora atumia nĩo mathũkĩte makĩria. Okay. Reke nyambe ndũgamĩre hau ũhoro wa atumia na tũtiriarie ũhoro wao. He point itarenda yũre. He kĩũria ũririe Mbũgua Mũmbi atĩrĩrĩ nginya kanitha-inĩ nginya mapasta ngwĩre atĩrĩrĩ ona ndĩraremwo kuga atĩrĩrĩ ona arĩa mareĩta tondũ rĩrĩa ndeto icio ciagwetwo rĩ ndirona arĩ pasta rĩngĩ nĩ tũranirwo. He andũ ĩmwe ũrariganĩrwo atĩ mbere ya atuĩkĩte pasta nĩ mũndũrũme tawe rĩu nĩ rĩtana. O ũrĩa ũrathiĩ ũkona mũirĩtu mũthaka arũgamĩte wega noguo nake arona mũirĩtu mũthaka akorwo acũthĩrĩirie ũkona tiga 8 kana ũkona kĩrĩa ũkuona maretwo bakũri thikũ ici. Atĩ bakũri cihũrĩte kũndũ guothe. Bakũri bakũri ũrĩa ũrona bakũri bakũri ti atĩ ũrĩa arona thaburia onake arona kĩ arona bakũri na maitho macio ũratũmĩra maitho ma mũndũrũme. Rĩu harĩa mũratiganĩra rĩ nĩ atĩ nĩgũkorwo nĩ ũkorwo na self control thĩinĩ wa rĩtana rĩake. Ena roho wa Ngai. What we should be addressing here nĩ roho ũcio ũthiĩte kũ. No mbere nene ndũkariganĩrwo nĩguo ũhonoke rĩ ũkoragwo wĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na atĩ wahonoka rĩ ti atĩ nĩ thakame ĩyo ũrutagwo ũgekĩrwo ĩngĩ ĩtarĩ hiũ. Aca thakame nĩyo rĩu nĩ tondũ wa rĩtana rĩu rĩ ũgabundithio na nginya maandĩko na kĩ na mahoya na kũrũgamĩrĩra rĩtana rĩaku rĩ ũgetha njĩra ya gũtũni kĩ kũnyihanyihia ihenya rĩu rĩa thakame yaku. No muonere wa ũthaka wonagwo nĩ bishofu nĩ mwanake ũcio ndereba wa kamweretho mwarimũ maitho nĩ marĩa marĩa. Nĩ hena mũtungatĩri ũranegenete mũno atĩ nĩererire metagwo atĩ aya mabangaga andũ kanitha. Mũndũ wothe wĩna nguo nguhĩ matigaikarage haha mbere. Mathiĩ thutha. Mũndũ wothe wĩna nguo nguhĩ aikare na kũrĩa. Ĩni tondũ ũcio rĩ nĩaramenya the core business of the church. Matangĩingatwo kanitha na rĩu ona kanitha ĩrĩa tũthiaga njega rĩ tũgeretie kũmagũrĩra macuka ũgĩũka harĩa ũkĩingĩra wonwo nĩ nguhĩ ũkaheo cuka akaũcuria ngingo ũthiĩ nĩ ũikarĩre cuka ũcio igongona rĩathira ũrĩcokia nĩ mararema. No kĩũria ũtarĩ ũranjokeria atumia rĩu nĩo mathũkĩte ona gũkĩra arũme. Okay thikĩrĩria haha maitũ mũrenda tũ Ben 10. Niĩ njũĩ atĩrĩ ta psychologist gũtirĩ mũtugo ũtarĩ kĩhumo. There is no behavior without a source. That's true. Ndũkone mũirĩtu ndombagwo akinyia mĩaka 25. Mũndũ atuĩkaga mũtumia aingĩra kĩhiko-inĩ twambagĩrĩria harĩa mbara nginyo tũrarera tũirĩtu twitũ atĩa. Ona maũndũ maya ndagĩtarĩ ararĩria ũhoro wa STDs ndũthomithagie ndagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ũgĩthomithia ũhoro wa STDs wĩ kĩhiko-inĩ already. Aca maũndũ maya mambagĩrĩrio from harĩa ũguo formation stages-inĩ o haha kana kambĩrĩria kwĩmenyera ũkambĩrĩria rĩu ũgabundithia. Okay ndũngĩkambĩrĩria ũkiuga ũhoro wa rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũngĩambĩrĩria kũhe kana irio nyũmũ wambagĩrĩria kĩ rĩu wambe ũgakorwo kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ self awareness kemenye kangĩ kambe kamenye atĩrĩrĩ korwo nĩ kairĩtu ti kahĩĩ nako nĩ kahĩĩ ti kairĩtu o ũrĩa karathiĩ gakũrĩte rĩ ũgathiĩ ũgĩkeraga expectations kana maũndũ marĩa kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩonania kũringana na ũrĩa karĩ whether a boy or a girl. Koguo rĩ wanjũria atumia nĩo mathũkĩte mũno. Nĩ matororokete. Atĩ thikũ ici ona mũtirĩ na thoni na maitho nĩ mũreĩtĩria. Atĩ tiga ng'ano. Ũcio arauga atĩa? Ũcio arauga tiga gũtinda ũkĩnjĩtia namba cia thimũ. Rumu ĩ haha. Atĩ nĩoĩ nginya kũrĩa irĩ. Ĩni cikĩrĩ hau. Ona no arĩhe. Ĩ ũranjirĩ nĩkĩ? Atakĩrĩ kamũeretho ka mbere. That's a very good question. Nanga nĩ ũrahana ta ũratetera andũ aya. No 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 niĩ ngũrũgama rũgiri-inĩ. Nĩ ũrahana ta ũrarega kumũkania. Ũrenda kumũkane. Niĩ ngũrũgama rũgiri-inĩ njuge ũhoro wa atumia njuge ũhoro wa athuri njoke ndũgame kĩ tondũ ĩyo nĩ role yakwa ta psychologist. Haya nyambe ndoe mwena wa mũtumia nĩ ndagia ndauga atĩrĩrĩ o mũtugo nĩ ũkoragwo na kĩhumo kĩaguo no ona ũrona twaingĩra harĩa ũguo kĩhiko-inĩ rĩ Nĩwamenya Michael Njenga tũticemanagia nawe nĩguo tũrĩhanĩre nyũmba. Haca rĩngĩ nĩ ũkũhota kwĩrĩhĩra nyũmba. He kĩrĩa gĩatũmire ũkauma ũkaga gũikara kwa mamu wanyu ume rĩu ũikare thingira-inĩ na ũnjĩte tũikaranagie nawe. Ndĩrenda kwambĩrĩria Ĩyo waria ũhoro wa andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ. Ndaria ũhoro wa andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ. Haya, nĩ gũkoretwo na o ũrĩa ndagĩtarĩ augire ũhoro wa technology. Atumia ona athuri we all have nĩ tũrakorwo na ũhoro mũingĩ mũno na rĩngĩ ndũ control kĩrĩa kĩroka kũrĩ we. Ta rĩu arĩa mena WhatsApp group rĩ, kũrĩ mũndũ athomaga WhatsApp group ona no nyamũ ĩno yumĩte kũrĩ o rĩ akamba kũrora na thutha tondũ ahingũra kĩrĩa gĩkuma hau. Tondũ nĩoĩ content mũndũ ũcio atũmaga arekagĩria mbũthĩ ihana atĩa WhatsApp-inĩ. Tugaga mĩguĩ. Alright. Content ĩrĩa tũraria ithuĩ ta atumia rĩ, rĩu ndĩũmwe tondũ no ngĩgĩtũmagĩrwo. Gũtũmĩrwo ti thĩna. Ũrĩa ũratũmĩra ũratũmĩrwo nĩ atumia angĩ kana nĩ nginya arũme? Kenjaria ũhoro wa ma. Ingiuga kũratũmwo nĩ atumia peke yake rĩ, nĩ gũkorwo ngĩhenania. Because ina WhatsApp group ũkoraga kwĩna atumia na athuri. Niĩ nyendagia nyendaga kwarĩria ũrĩa kũrĩ. Ũgũtũmĩrwo nĩ athuri na nĩ ũgũtũmĩrwo nĩ atumia. No personally angĩkorwo ũratũmĩrwo nĩ mũthuri kĩndũ ta kĩu rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩyũria mũndũ ũcio mũkinyanĩtie nake kĩ nake nginya ha, tondũ akorwo ndĩ mũhunjia rĩ, ndamenya pastor nĩ I mean ndagĩtarĩ nĩ mũhunjia rĩ, ngũtũma content ya Romans chapter 3. Nake Jesu no ndũkariganĩrwo ndĩ mũhonoku no ndĩagũtũmĩra kĩrĩa we ũra consume. Ngacoka nganyita video from Team Mafisi ngatũmĩra Mbũgua Mũmbi tondũ ndamenya kĩu nakĩo nĩ kĩa kĩ nĩkĩo ũcio nĩ mũrũgamo wake wa siasa cia kĩmũciĩ kana cia kĩjamii, social stand. Niĩ ta mũtumia ngona video ndagĩtarĩ akugaga na nĩguo kũringana na rĩu na mũtaũkĩrwo waku wa maũndũ na o ũrĩa ugire Mbũgua Mũmbi ũhoro wa gĩtũmi gĩa gũkorwo gĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ, the purpose. Ingĩrora haha nyone video haya makinya marakinyũkio video-inĩ ĩno na ndirĩ ndona ikinya rĩu rĩkinyũkio gwakwa. Angĩkorwo wĩna gĩthweri tugaga akili finyu, ndikũruma ndarumana, akili finyu rĩ nĩ ũkwenda kuga atĩrĩ hĩ na step ĩyo ya gatano rĩ, mĩaka 17 tũikaranĩtie na ithe wa ng'ania rĩ, ithe ona aragĩkinyũkia ngwĩka atĩa? Ndathiĩ kwĩra ithe wa ng'ania akinyũkie ikinya rĩu rĩ, akũnjũria atĩrĩrĩ ndĩramenyire na kĩrĩ kuo. Kana ndathiĩ ũhoro wa makinya ma mbunge department karĩa department karĩa getagwo ga full judgment, yeah. Ikinya rĩu rĩa gatano rĩ, angĩkorwo ndirĩ ndona gĩkinyũkio gwakwa, these are section of women, gati ndona gĩkinyũkio gwakwa rĩ, na nĩ araigua ndeto icio kũrĩ atumia arĩa nginya nĩ karagathĩrĩrio mũno ngurubu-inĩ fulani Kilimani Moms rĩ, na ndirĩ ndakona gwakwa rĩ, akagĩa na kĩndũ gĩtagwo curiosity. Na ndathiĩ kwĩra ithe wa ng'ania kinyũkia ikinya rĩrĩ nĩ agũkorwo na kĩũria kĩnene mũno ndĩramenyire nakũ. Haya, if I become creative enough nyambĩrĩrie gũkinyũkia ikinya rĩrĩ rĩ handũ ha mbere yake rĩ nĩ agwĩka atĩa? Nĩ agũkorwo na ciũria nyingĩ mũno rĩu akagĩa na kaiwĩ. Na kuo kũu society-inĩ rĩ, hena andũ kana anake kana athuri mamenyete there is that ndũmĩre an academic statement, there is that research gap. Hena gap ĩyo atĩ andũ arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ, there is this something that they are lacking. Atumia arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ, he kanyamũ maraga na nĩkĩo rĩu ũgakora rĩu na kũu nja rĩ nĩ mareka atĩa? Nĩ mara provide. Na nĩkĩo rĩu hau ngari yanyu mwathire gũtũmĩra facilities mwarũgamire hau mũgĩkora andũ these women magĩkwĩra atĩrĩ tiwe makĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ tia ũtinde ũkĩhe namba ya thimũ ĩ mwĩ handũ harĩkũ ĩyo ara qualify statement ĩrĩa yuma ya yaku ya kuga atĩrĩrĩ thikũ ici ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ rĩ wĩna raithi gũkora gwetha parking na your na nĩma tondũ rĩrĩ nĩ tũ reduce institution of sex tũgoka atĩ nĩ ta ũrĩa I shook hands as I was coming in. Nĩ ta ngeithi ciĩkĩrĩa. But in the past kũringana na ũrĩa nginya airĩtu mareragwo kana ũrĩa mwanake ekagwo kĩndũ gĩtagwo socialization, mbere ya mũkinyĩte hau kũhikania nĩ muonagio bata wa gũkorwo the sole purpose ya gũcemania na sanctity kana ũtheru wa kĩhiko gĩkĩ ta ũrĩa Mbũgua Mũmbi augire. No rĩu thikũ ici rĩ ũrathiĩ ũkona nĩ ta ngeithi. Haya ũcio wetagia waugire rumu ĩ haha rĩ could have been a represent section of those women who again mamenyete arũme arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ he kĩndũ matona kũrĩ atumia-inĩ ao, and that is what I am here to offer. Nĩkĩo marotha maretha ĩĩ atanoka rĩ he kaũndũ twenda gũkũrĩria atĩrĩrĩ Michael. Ũroria Michael? Nĩ Michael ndĩrorĩria. Kota ngĩũrĩria. Nĩ ũndũ wa ndageria kũmĩbanga. Mũrimũ waku ti wa Michael. Kĩrĩa makana mwa tondũ waituĩka atĩrĩrĩ even in our university na nĩguo tũikĩrie ndamakire mũno Michael na ndagĩtarĩ harĩ mwana wĩra wacio nĩ wa gũthiĩ gym igacoka ikanyua supplements. Wona gũkũ ihana atĩa betagwo kĩ nĩtagwo kĩrĩa gũikĩria huko iraikia gũkũ nĩ icoka. Wamona wĩra wao nĩ wa magakomborwo tondũ ahana gĩthĩi. Ũkaigua atĩrĩrĩ mũtumia wĩkindĩrĩkĩte na ena mĩaka ĩyo ĩhana ũguo rĩ akoya mwana wa rika rĩa mũriũ ndarĩ na thoni mũrĩ mwanake ũyũ agĩthiĩ kuo nĩ script nĩwoka ũgwĩka ũũ no no ndũkahanyũkie no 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 na acoke ainũke ciana cirĩ thĩinĩ wa university atĩ anake ũguo nĩguo mareka. Na mwanake ũyũ rĩ nĩ njũĩ ndagĩtarĩ no arĩũka rĩ mwanake ũyũ nake rĩ ena airĩtu a rika rĩake ũyũ nake mũtumia rĩ either thĩinĩ wa kĩhiko kana o ũrĩa ahana rĩ hihi nĩ kuonania kũndũ gũkũ nĩ kũũru mũno Michael tondũ rĩu agĩkorwo mwanake e form first year kana mwanake ũcio agĩgakinya atumia arĩa akĩgereire maũndũ marĩa ũkorwo arika rĩu na no igua wĩra wake atĩ athiaga ti atĩ nĩguo atĩ icoka no nĩ cia wĩra ũrĩkũ ũcio kaĩ tũrakũmakia ndũĩ nĩ kĩmũrĩ kĩmũrĩ tugire ũmũthĩ mũndũ aramaka kivyake twarekereria mbũthĩ ĩgakũmakia we ĩkamakia ũrĩa ũngĩ na ĩkamakia mwĩroreri no maũndũ maya rĩ matirauma mweri-inĩ na kũu me gũkũ na ithuĩ. Kĩrĩa kĩanjokie kĩũria kĩa Michael Njenga kĩũrĩtio nĩ Nderitu Waihũra atĩ mũtumia na mũno mũno ti mũndũ wĩyagĩtie ena tuo arakombora itinga nĩekwĩrwo oya uba ukihana. Haya akĩingĩra nyũmba rĩ akora mũtumia anyitĩte manyuo ũũ nĩguo gwĩka na ũũ nĩguo checklist. So niĩ ta mũ psychologist rĩ ingiuga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ twambĩte tũgatarũkĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩtugo tondũ mũtumia wa mĩaka ĩyo rĩ kũringana na African traditional setup ũrĩa tũrerete ithuĩ ta Africans na Agĩkũyũ ta rĩu nĩũkuona rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo ndirĩ na mĩaka mĩingĩ mũno no niĩ ndĩ positionĩte ta mũndũ wa gũtara andũ. Mũtumia ũcio handũ ha gũtwara mwanake ũcio na mĩaka yake nĩkinyĩte ya gũtarana tondũ nĩonete maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ rĩ aramwĩta akamũ deform in terms of mĩtugo akamũinamania. Mũtumia ũyũ rĩ ndũkariganĩrwo ti atĩ nake ndarĩ na anake ũrĩa ariganĩirwo nĩ atĩrĩrĩ o ũguo nake mwanake ũngĩ aramũthiĩra gym nĩguo oke arĩme mĩgũnda ĩyo rĩ noguo mwanake wake ũrĩa twarĩte ndatwarĩte university cia gũkũ tondũ nĩ ikũgoma kosi ya mĩaka ĩna rĩ mũndũ agathoma na mĩaka 10 amũtwarĩte na kũrĩa rũraya athiĩ athome kosi ya mĩaka ĩna rĩ athome na mĩaka 2 oke gũkũ atuĩke ndagĩtarĩ ta ndagĩtarĩ Kibe no ndĩramenya mwana ũcio ena kũu areka atĩa nake icoka nake gũkũ rĩ no icoka rũgamĩra hau no nginyagia twambe tũikĩrie tondũ ona he mũndũ haha ũrauga atĩ ona kaba kĩmũrĩ ĩthiĩ nginya thaa 6 nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ Nderitu he rwĩmbo ũkugĩte rwa kamweretho he rwĩmbo rwĩtagwo rwa kamweretho na ndiũĩ kana Karo nĩegũtwĩkĩra rwĩmbo rũu rwa Eva Maina. Tũrũigue.